Ndũmĩrĩri ya kiumia kĩhĩtũku kuma wabici-inĩ ya inspector wa borithi Hilary Mutyambai ĩrĩa ĩkuithĩtie atwarithia a nduthi mũtharaba wa kũhotoma kwa ũgitĩri wa mũingĩ na njĩra ya kwĩyũmba ta ikundi cia gũthararia thayũ nĩyo ĩtũmĩte atwarithia mecokie makiuga nĩ matiganĩirwo nĩ borithi na magĩte kũmanyita guoko thengia ya ũiguanĩro wao nao wa kũmateithĩrĩria kũiga ũgitĩri gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Atwarithia marauga kuma metwo gĩikaro kĩa hamwe nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i na kũiguanĩra kũrehe mũtambo ũrĩa ũgũteithĩrĩria borithi gũkinyĩra ekwĩrwo kũgerera atwarithia. Jeshi ya nduthi Nairobi nĩ yahotorire gũkinyanĩria ũiguano ũyũ ĩndĩ kwa ihinda rĩu kĩo kĩao gĩtikoretwo gĩgĩtambũrwo. Sasa ile kitu tungeomba tushirikiana na polisi ni kwa sisi pande yetu tunajaribu kutafuta wale waizi criminals amongst ourselves, tunapeleka pande yao, lakini sasa ukiangalia pande ya polisi kuna polisi kadhaa hatuwezi sema wote ambao pia ni rogue, wanatumia hiyo advantage maybe kutafuta hongo na nini kidogo kidogo, so unapata kuwa masuala yetu ya security tukipeleka pande ile hayashughulikiwi vizuri. Gũkũ Nairobi atwarithia makoretwo magĩkĩra kwĩtana arĩa maramathũkĩria wĩra wao na njĩra ya ũici na makanyita amwe ona makamakinyia borithi. Gĩko gĩcia ikuhĩ kũhanĩka kiumia gĩkĩ nyũmba-inĩ ya Ajib kũrĩa mũtwarithia ũmwe erĩkanire gũkorwo arĩ mũthigani na mwĩkũĩrwo wa ũici, no kĩhane atĩ ona thengia yao kũmũnyita na borithi gũtarĩrio gũtirĩ ũndũ wekirwo na nao ene mamũkinya ceceni-inĩ ya borithi magathiũrũrwo. Thigari citikoretwo cigĩtuoera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ũrĩa maratuoera tiguo tũhana, tondũ kaingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩnyita mĩici no ũgakorerera kaingĩ nĩ ithuĩ tũraikio thĩinĩ handũ ha mĩici yaikio thĩinĩ, especially ta haha Ajib twananyita nduthi, twananyita andũ maiyĩte na tũgathiĩ tũgaikio thĩinĩ, ithuĩ tũkoragwo tũkĩoya majukumu ma mĩici. Tarĩu nĩ tũranyitire ũmwe witũ haha aiyĩte wa nduthi na tũrakora ona twamĩtwara thĩinĩ, ithuĩ tũrathiĩ kwĩrwo kũreherwo thĩna na finally ona mũndũ ũcio ndaroeirwo makinya marĩa magĩrĩire. The border is only but representing representing the larger society. Iko na kila mtu, iko na mwizi, iko na nini, kama vile tu tunaona hata serikali yenyewe iko na wezi wafisadi nini. Na sasa hiyo ndio vitu tunafaa tushirikiane moja kwa moja at least tuweze kutoa. So ni society kwanza ianze kuelimishwa vile ita change. Hakuna vile utasema utakuja na bunduki kuua vijana. So lazima uwafunze. Ndũmĩrĩri-inĩ yao marenda Mutyambai yombe kamĩtĩ nini ya ũgitĩri ĩrĩa gũkuruhania atongoria a nduthi Nairobi nĩguo kũnina kĩhĩngĩca kĩa mwathanĩre gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ndimenyaga kana borithi nĩ gũkorwo makoragwo macirikianĩte na mĩkora, tondũ rĩrĩa tũkũnyita mũkora tũkamũtwara na ũkona nĩ arekererio rĩ, handũ hau tũkarigwo mũno, tondũ ta rĩu nĩ twanyitĩte mĩici ĩngĩ haha stage ĩiyĩte na twathiĩ tũgeka atĩ ithuĩ tũgatigwo thĩinĩ mĩici ĩkarekererio na watuĩrio na thigari nĩ ciramenya wega andũ aya nĩ mĩici. Ũguo rĩ nĩ wega gũkorwo na kitengo gĩa borithi kĩrĩa kĩrakorwo tũrarutithania nakĩo wĩra. Na ile wakati tunajaribu kusaidiana unapata kuwa polisi wenyewe hawataki kutusaidia. So sisi tungeomba Inspector General wa polisi kwanza akuje ama tutafutane na yeye, tukae kwa committee tuongee, tuchague ile committee ambayo itakuwa inampelekea masuala ya wanabodaboda na vile tutakuwa tunatackle hizi issues ambazo zina affect wanabodaboda kwa ground. Atwarithia marauga wĩra wao nĩ ũritũhĩtio nĩ mahinya ma mwathanĩre ũrĩa wĩyumĩrĩtie mũciĩ mũnene wa Nairobi, nditimũrano ciao na kanjũ hamwe na kũhaka nene nĩ mwatũko ũmwe ũrĩa ũgayanĩtie atwarithia ona makĩgeragia ũrĩa mangĩhota kũhata nyũmba yao ĩrĩa kũratuĩka ihũrĩte gĩko. Kweli katika hii sekta ya bodaboda kuna wenzetu ambao ni wezi, hatukatai, kuna wenzetu pia ni wabaya na kila sekta kuna wabaya na wazuri, na wakati tunapofanya kazi tunajua kuna wenzetu wanakuwa wako watu wazuri, ni watu wabaya wanatumia pikipiki wa kufanya wizi. Utongoria wa gũkũ ũrauga njĩra ĩmwe ya gũtheria rĩtwa rĩao ti kũmakuruhanagia mahinda kwa mahinda na waganu wa matũra, ĩndĩ mabatiĩ kũmahũra mamacoketie na mũciĩ, kuona ũkui wa nduthi nĩ rũmwe rwa honge iria ihũraga njeki ũtonga wa bũrũri na njĩra nene. Hawa vijana wengine wamekuja tu kwa bodaboda kujitafutia tu kidogo, maybe anaona ni vizuri tu akiingia uchukua pikipiki aingia kwa barabara atafute, na mwingine naye mhalifu pale, kwa sababu serikali haijaweka mikakati ya hii kazi
kama vile imeweka mikakati kwa matatu na sekta zingine za kibiashara. So mtu anachukua advantage. So unapata wengi hata wale wanafanya uhalifu kwa bodaboda si bodaboda, because sisi kama bodaboda hakuna siku tumewahi entertain uhalifu ama wizi. Tukikupata ukwe ni wa bodaboda, sisi tuna deal na wewe. Tukikupata ukwe wewe ni wa gari, sisi tuna deal na wewe. Kama wewe ni mhalifu, wewe ni mhalifu. Mundu wa nduthi ndicio tutegemeagira kila siku. Utuko na muthenya nio turotaga. To mundu wa nduthi ri atai na bikibiki ri ni ta mundu tarathie thakame ndirathie thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu ri nikio tugaga tondu bikibiki twaheirwo ni mwathani na twahoire kibaka turera bikibiki. Already thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩrenda kũingĩra wĩra ũcio ũthire. Kiu nikio kimwaboitie mũingĩ ugakuga. Korona ĩndubundithĩtie atĩrĩrĩ, twĩthambe na tuikare distant niguo mĩrimũ mĩingĩ ĩthire. Gũkinyagia rĩu ikundi itiganĩte cia nduthi matũũra-inĩ ngũrani nĩ ciambĩrĩirie mũtaratara ũrĩa warugũririo nĩ Matiang'i kũiga ũgitĩri wao na njĩra ya gũthondeka mũtambo ũmwe wa kwaranĩria na gũkinyĩra thirikari kũngĩgatumũka waganu gatagatĩ-inĩ kao. Bata wa kũiga kĩgĩna harĩ mũndũ wa nduthi-rĩ nĩ atĩ ndũĩ rũciũ ũrĩa rũgakĩa, tondũ mwene rũciũ nĩ Ngai. Ũguo we hĩndĩ ĩrĩa ũraiga kĩgĩna gĩaku wĩ mũndũ wa nduthi-rĩ, nĩ maica maku ũrethondekera hau mbere-inĩ. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi-rĩ, tũrĩ aciari, majority a nduthi nĩ aciari. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũraiga kĩgĩna gĩaku-rĩ, ũguo nĩ ũrakorwo ũkĩigĩra kinya mwana waku kĩgĩna. Ũguo to ũndũ wa faida yaku we mwenyewe, nĩ ũndũ kinya wa faida ya njiarwa ciaku. Atwarithia marendekithia kũgĩa na kamĩtĩ iria ikorwo ikĩrora maũndũ megiĩ ũgitĩri gatagatĩ-inĩ kao na maabitha a borithi, makiuga kwa ihinda rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũkĩmahaka ndoro na hĩndĩ ona kĩo kĩao gĩa kũnyita ekwĩrwo gĩtiroragwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.